Thutha wa kuhotwo na Evans Kidero gituro-ini kia gavana Nairobi, Waititu ahũrĩirwo ndebe nĩ atongoria arĩa marĩ Kiambu gatagati-inĩ ka mwaka wa 2013 kinyagia 2017 arũgame kabete thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge George Muchai na akĩrũgama na gũthurwo na kuonio wendo mũnene nĩ atongoria na mũingĩ. Wendo ũyũ nĩguo watũmire mwaki wa Waititu ũtambe ta mwaki wa gĩthaka na atongoria kĩhĩri arĩa matendaga William Kabogo athurwo rungu rwa gĩkundi kĩa United for Kiambu makĩhanda Waititu na akinyitwo mbaru nĩ ũtongoria wa Jubilee makĩria mũnini wa President William Ruto na kũiyũkia ũtongoria wa Kiambu. Wendo wa kĩambĩrĩria gatagati-inĩ ka Waititu na atongoria aya ũkĩanjia kũhwererekera na makĩanjia gwĩtana mĩrura kuumana na ngũrani cia ũtongoria na tabarira cia ũthii wa na mbere. Atongoria aingĩ a Kiambu makoretwo makĩmwamũka kinyagia kĩng'ang'a-inĩ hihi kuumana na ũtongoria wake kana itũmi cia kiuteti. Mimi huwa nasema kabla wapewe pesa na baba yao lazima watibiwe wale wako na shida ya kulewa. Mwaka mũthiru Waititu nĩ aigwĩkire thimũ-inĩ makĩaranĩria na gavana wa Nairobi Mike Sonko akĩũria mũtumia wake arekio thutha wa gũikio ngono nĩ maabitha a kaunti ya Nairobi hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na arĩa makĩte nyũmba ciao kũrĩa gũtabatie. Mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ Waititu nĩ aikirio ngono nĩ maabitha a komishoni ya kũhũrana na ungumania EACC agikuirwo ungumania tabarira-ini ya Kaa Sober na uhuthiri mũru wa mbeca cia mũingĩ. I Ferdinand Waititu baba yao do solemnly swear. O mwaka ũyũ Waititu nĩ erĩga kũmũrĩkwo nĩ kamĩtĩ ya mathabu ya bunge ya Senate akĩũrio acokie ciũria cia ũrĩa mamirioni ma mbeca cia Kiambu ciahũthĩrirwo gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro na magongona ma thingira wa iregi ona gũtuĩka gwacokire kũmenyeka kwarĩ na thĩna wa mũtambo wa IFMIS. We have not spent any money in State House or Southern Sudan or free education. Gukoretwo na ngucanio cia ũtongoria bunge-inĩ ya Kiambu kũrĩa atongoria matiganĩte bunge-inĩ ĩyo meriga kũrutũrũrwo iturwa-inĩ ciao gũgĩtuĩka nĩ athiriti ya Waititu na ica ikuhĩ Waititu arahinyĩrĩrĩkĩire gũteithũra spika wa bunge ĩyo ũrĩa ũrarĩ hatĩka-inĩ ya kũhamũrithio akĩrĩkana nĩ mũthiriti wake. No thutha wa gwĩthema mĩtego ĩyo yothe Waititu arĩ mũtego-inĩ ũrĩa ũronania kũmũkĩria nganya na arĩ rũmande kuumana na gwikuirwo ungumania. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.